Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere gũcakaya ikuũ cia ciana makĩria ma 20 iria irakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu Anthony Muheria nĩ orĩtie Akenya kuma mĩena yothe ya bũrũri manyitanĩre harĩ kũhoera bamĩrĩ cia arĩa othe marahutirio nĩ mũtino ũcio. Kĩeha gĩkĩ nĩ kĩnene na nĩ tũroria Akenya othe na andũ a wendi mwega mũthenya ũyũ wa Kiumia tutege kuhoera ciana icio iria irakuire ona mĩciĩ yao na aciari yao. Nĩ ũkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno gũte ũtũũro wa mwana wa mĩaka mĩnini. Muheria oho nĩ endithĩirie arĩa maragurarire kũhona kwa naihenya, kũrĩa ongereire atĩ atongoria a ndini itiganĩte nĩ magũtabania mahoya ma mwanya thukuru-inĩ ũcio. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya kũrĩa Hillside, magũtongorio kũu nĩ atongoria a ndini mwanya mwanya, na nĩ tũrahoya o mũndũ harĩa arĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũhoere ciana icio, tũhoere mĩciĩ yao, aciari ao mũno, nĩguo makorwo nĩ makũhorera ngoro, na tũhoere ona andũ a cukuru ĩrĩa yothe ona matũũra ma Endarasha. Kuona riboti ya thirikari yugĩte nginyagia rĩu arutwo 17 matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ, Muheria nĩ orĩtie aciari arĩa mangĩkorwo nĩ magĩrire ciana ciao ĩndĩ matiamenyithirie mũndũ metĩkĩre kũmenyithia thukuru ũcio nĩguo kũhũthia wĩra. O ũrĩa thirikari ĩratwĩra tondũ nĩ marageria kũmenya nĩ ciana irĩkũ itaramenyeka kũrĩa irĩ, mũndũ ũroire mwana wake na atacoketie kana akatũma ndũmĩrĩri ya thimũ cukuru-inĩ, tũramũria na gĩtĩo mũhote kũhũra thimũ kana kwandĩka message, ona hihi gũtwara ciana ici citũ nĩguo igatarwo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩ ũgaritũhĩra ciana ici matangĩtarwo na gũteithio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya psychosocial. Oho Muheria nĩ acokeirie ngatho thirikari na honge itiganĩte ta Red Cross iria ikoretwo na gĩbarũa gĩa gũteithĩrĩria harĩ kũmenya nĩ ciana irĩkũ irakuire, iria iragurarire o hamwe na iria itarĩ ironekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.